Itora-inĩ rĩa Ndomo, Sabaki kaunti-inĩ ya Kilifi, nĩkuo mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na ũrĩa nĩ nyina wa ciana 3 akuĩrĩire akĩrĩkana kũragwo nĩ mũndũrũme mararĩ na ndũgũ ya kĩwendo na ũrĩa maraikaranagia hamwe kuma mweri wa 10 mwaka mũthiru. Nimekuja kushuhudia mama aliyenyongwa na bwanake ameachwa hapa nyumbani. Watu wote wameshuhudia, lakini ni kitendo cha kinyama sana. Hapa mimi niko kwa Ndomo na nimesikia kwamba kuna mtu ameuawa, na nimeingia kweli nikapata mwanamke ameuawa katika hizi nyumba za kukodisha. Agikira ndeto ĩno mũkonde mũnini wa cibũ wa Sabaki Rachel Maringi ugĩte mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũhithũkirio mathĩinĩ ma thinacara cia rũcinĩ na uma na nguraro ngingo-inĩ ndĩ gũtimenyekanĩte matharaita marĩa mũndũrũme ũcio arahũthĩrire gũtabania gĩko kĩu kĩa magigi, kuona arĩkia gũtabania gĩko kĩu araigĩrĩire magũrũ cia nda na gwĩthara. Nafikiri maswali ya uhusiano ni kwamba muelewane. Ukiamua nataka kuoa, muelewane. Kama hamwezi elewana, basi ni afadhali umchukue mrudishe kwao kuliko kumtoa uhai. Hiyo ni makosa makubwa sana. Ũhoro makĩria wonanĩtie mũtumia ũcio arendagia njohi mwena wa Dibini gĩcigo-inĩ kĩu kĩa Ndomo, nake mũthuriwe ararĩ ndereba wa rori, na kũrĩa andũ itũra makũmithĩtie na njĩra nene gĩko kĩu kĩa magigi. Sana kwa sababu kama mmekosana na hamuelewani, afadhali umwambie rudi kwao, ama ikishindikana we hama mwachie nyumba kuliko kutoa maisha ya mtu. Ni vibaya sana. Rĩu ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo nĩguo kũmenya kĩhumo kĩa ngero ĩyo, aikari makĩenda mũndũrũme ũcio kuoerwo ikinya rĩa kĩwatho. Sasa hii hali inasikitisha watu wengi sana na hatujui tufanye nini kuanzia hapo, lakini ni kwamba hii issue si issue nzuri yenye imetukia. Huyu bwana angeshikwa na akahojiwa vizuri ili aonekane kama alikuwa ana shida gani na huyu bibi yake. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV niĩ njĩtagwo Ng'endo wa Njogu na ndikĩũĩ ũmũ